Itanya inene ria mugithi uyu ni kuhe mweke mashabiki a ceceni ino gucemania na aruti a wira ceceni ya Inooro FM na kugia na mweke wa gukenanira na njira ya rwimbo kimurutio kuma kuri aini ta Ben Githae, Sir James, Wangari wa Kambera, Shiro wa GP na Joyce wa Mama gatagati kangi. Koguo taini turi akenu muno nginya ni opportunity ri Inooro rituhete ria gucemania na mashabiki mari aitu. Aini aya makigathiriria mweke uyu amu oro no matihotete kugia na kanya ga kuringithiria mashabiki ao nyimbo iria imakenagia. Murugamiri wa ceceni ino Wanjiku wa Gitonga o hamwe na memerekia mataririe gikeno kiria makoretwo nakio kwa ihinda ria thikũ inya riu kuma riria thabari ino yahurirwo cabi ni muikariri giti wa kambuni ya Royal Media SK Macharia. Kumuona ni tuiguite ngoro citu ikenete na ithu tukona ona one maraigua manyotokete ni tondu wa kuona muci watu ginota na Inooro FM na muno makiria tukoretwo tukihujia thayu. Ndumiriri itu ni ya thayu, andu maikare mendanite, andu maikare maiguanite, gutekumakania we urakenyita baru mwono. Muthenya wa Aramithi mugithi uyu uhitukire matura ma Ndaragwa, Wiyumiririe, Kiawara na Nyuki chaka na gutirihira tauni-ini ya Muiga kaunti-ini ya Nyeri. Ndakena kumwona live tutaiwa Citizen yenge iyo ingi ya Murembe FM ni ina kuria gwitu na kuria no riu ndiakiona riu live ni yagiuka guku ino ya Inooro riu ndaigua njiganire muno. Wa gatano mugithi utanyitwo kwanjiriria tauni-ini ya Nyeri uhitukira matura ma Uthaya, Mukurwe, Icamara, Karatina na kuingira kaunti-ini ya Kirinyaga. Itanya ria mugithi uyu ni kugomithania amemerekia ceceni ya Inooro FM na mashabiki ao kuona no kahinda karaya kuma riria mere gucemania makiria kurumirira mututhuko wa murimu wa COVID-19. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.